Kiharo-inĩ kia Mkomani kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ kuo monanio ma ũrĩmi ma kaunti ĩyo matabanĩirio thutha wa mo gũkorwo marũgamĩtio kwa ihinda rĩa mĩaka 2 nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa COVID-19. This region has great potential in production, and my ministry will account special attention to growth of collapsed value chains such as cassava, cashew nuts, and coconuts, for which this region has traditionally been known for. Munini wa President Rigathi Gachagua kũhingũra monanio maya augĩte thirikari ya President William Ruto nĩ ĩrerutanĩria gũtigĩra aikari a gĩcũa-inĩ nĩ maragunĩka na gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa, na nĩkĩo Minister wa ũkui Kipchumba Murkomen athĩtwo athũrime aruti wĩra othe gĩcukĩro-inĩ kĩu. President William Ruto has already directed the new CS for Transport and Roads, Kipchumba Murkomen, to do an audit of the port facilities and establish what else has been stolen by the lords of impunity, state capture and conflict of interest, with a view of restoring the port to the people of Kenya. Na tukitaka kuambia hawa watafute biashara ingine ya kufanya. Hii badali is not available to be given to private individuals. I confirm ya kwa hiyo program ya kuregesha bandari Mombasa has already been effected, tayari imekuwa. I am part and parcel of that witnessing. Na kuona kaunti imwe cia gĩcũa-inĩ nĩ itoretio nĩ ng'aragu, Gachagua augĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria ũheani wa irio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. This Saturday, His Excellency the President will lead the government in an awareness program of appealing for food and resources. He will be in the counties of Turkana and Samburu to distribute food and to make that appeal. And the rest of us will be all over the country making the same appeal, so that no Kenyan can die from hunger, no Kenyan can suffer when other Kenyans have some surplus. Oho Gachagua augĩte thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo na gĩbarũa gĩa kwarĩrĩria njĩra cia kuongerera mĩcara ya abitha a ũgitĩri nĩguo kũgacĩrithia wĩra wao na kũhũrana na ungumania rũhonge-inĩ rwa wathani wa matũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.